Onjoria makiria magirinya marĩ na mweke wa kũhũrĩra biacara thoko-inĩ njerũ ya Wakulima ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Kangundo gũkũ Nairobi. Waki wa thoko ĩno nĩ mũrĩkĩrĩru na ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari nene kũrũmĩrĩra thĩna ũrĩa onjoria managerera wa wagi wa kũndũ kwega gwa kwenderia, gũkĩrĩkana thoko ĩno nĩyo nene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Ngĩhoya twĩkĩrĩrwo shade na shade kamĩrĩ ĩkĩrĩtwo tweherwo maburi ithuĩ tũthiĩ na mbere na biacara nĩtũkũruta wĩra. Na andũ aya marĩire baroti gũkũ moke mahingũre wĩra. Mahingũre wĩra tutũrane hamwe tondũ ithuĩ twĩ wholesale rĩu mareka turute wĩra ũtarĩ witũ. Lakini wenye walipewa hiyo ballot hawataki kuja kuanza biashara. Kwa hivyo hiyo ni jambo na sababu serikali wenye walipewa ballot wakuje waanze, na walikuwa wamepewa muda kuanzia December 6 na hawajai kubali kufungua biashara. Sisi tulikuwa tuwaletee mali watununulie ndio waweze kuuza pale ndani. Mũikarĩri gĩtĩ thoko-inĩ ĩno Johana Kĩng'ori augĩte mĩnoga na mĩtangĩko ya ihinda iraya nĩkinyĩte mũthia amu thoko ĩno ĩrĩ na ũgitĩri wa kũigana, na ũguo onjoria matibatiĩ kũgĩa na wagagu o wothe kuona indo ciao nĩ ngitĩre. Mvua ikinyesha hakuna matope, wanaendelea na biashara yao. Mataa tumewekewa mataa, hata kama ni usiku biashara inaendelea. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema ya kwamba hiyo ni jambo la muhimu sana rais wetu ametufanyia pamoja na serikali yetu ya kaunti. Kĩng'ori ona gũkĩrĩ ũguo nĩkĩtie rĩtana kũrĩ onjoria gwĩtĩkĩra kuoya ibanda na kũhũrĩra biacara thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria gũkũra kwa naihenya kwayo. Ndenda gũkirĩti mawĩra gũkũ thoko, no tũtingiuga gũtirĩ na mawĩra na thoko ĩno tũtirĩihũria wĩra, na nĩ wega mũndũ wothe tarĩu nĩona haha nĩnyandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra, na mũirĩtu wa wĩra na nĩ ngũmũrĩha. Iyo nĩyo ĩtagwo job creation. Hamwe noguo marahoya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gwĩtĩkĩra kũhingũra thoko ĩno werũ, kuona kũrĩ na andũ matarĩ maraingĩra magĩtigĩra kũrutũrũrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.